Kwa ihinda bara gatagati ka gavana wa Kirinyaga Joseph Ndathi na MC ya kaunti ĩyo nĩcikoretwo cigĩtamba nyũmba-inĩ cia mohoro, ũndũ ũrĩa ũhotometie ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu na njĩra ya atongoria amwe kũhotomia maũndũ marĩa mataranyita mbaru. Rĩu atongoria makanitha nĩ makũmithĩtie mbara ĩyo, kũrĩa moigĩte atĩ nĩ cia kũhagũra ũthii wa na mbere na kũhotomia motungata marĩa magĩrĩirwo kũheo aikari a kaunti ya Kirinyaga. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Kirinyaga augĩte atĩ atongoria acio mathurirwo gũtungata mũingĩ na mathiĩ na mbere na mbara citarĩ na kĩene tũgakinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 matahingĩtie marĩa meranĩire. Handũ-inĩ hake, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Tana Water augĩte atĩ ndundu ĩrĩa ĩrũmbũyagia Ituĩka nĩ yagĩrĩirwo kuonania barabara cia kaunti na cia thirikari nene nĩguo ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na kaunti igũrũ rĩa barabara ĩhorohio. Hapo ni jeno na transition authority chairman makie makaseti mikiro tu mamwe barabara ya kaunti government neno na national government neno ni mukwe dogo ni muleta makatangala ni kuto wakati mwele na tutangazile ni kwa MP ya mune yake tukamwela outine MCA na gavana ala mune yake outine. Aikari a Kirinyaga nĩ makoretwo makĩoya mathĩgĩ na kũrũrũngana igũrũ rĩa gũthũka gwa barabara na ũtungata mũũru mathibitarĩ-inĩ, maũndũ marĩa kũratuĩka mahotometio nĩ ndũgamano gatagatĩ ka MCA na gavana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.